Handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, tũmoimbũrage na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha mũno nĩ ũndũ wa marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, ningĩ tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmire maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia anyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka, ngĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Ona korwo ndĩ kĩonje, Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtũrania ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ, ngainaga na gĩkeno, na niĩ ngumio ũrĩa wanguĩrĩire. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Naguo thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria endaga atiga waganu wake agatũũra muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete na nĩmagakirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra Ngai akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe kiumia gĩkĩ kĩa mũthia thĩinĩ wa mweri ũyũ wena, na nĩgetha atũteithie tũhere na ma, na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ nĩgetha mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire yothe ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira na ithuĩ tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Na tũnua twitũ tuone Ngai hiũha kũgoocwo. gũtũhonokia. Mwathani hiũha Ithe witũ gũtũteithia arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Goocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, marĩa manyitĩte mameraga, na ithuĩ tũinĩra nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa ĩimũtoke na mahĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, na ithuĩ tũinĩre inyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore Mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ, Ngai witũ mũtimoĩ ma. Kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, na ithuĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, Twahota ta kũmũinĩra twĩ ngombo. Na ma nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake, na ithuĩ tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota ta kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ, Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, mũtimoĩ ma. Kaĩ kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, na ithuĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota ta kũmũinĩra twĩ ngombo. Na ma nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga irĩ ũira, Arĩa matũnyororagia mamenye nake wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore, tũtire na igai rĩa ũkombo. Kaĩ mũtoĩ, Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, mũtimoĩ ma. Kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, Na ithuĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota ta kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ, Ngai witũ mũtimoĩ ma. Kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, Na ma nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota ta kũmũinĩra twĩ Na ngombo. ithuĩ kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ, Ngai witũ mũtimoĩ ma. Kaĩ Mũtoĩ ũrĩa atariĩ, Na ithuĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ Rĩa thimo thimo ĩmwe nginya harĩ inyanya. Namba cia cia gwathĩrĩra cia mabuku maya manyitanĩte nĩ 758. 758. Thimo ĩrĩa yandĩkirwo nĩ mũndũ wetagwo Solomon, mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno. Ici nĩ thimo cia Suleiman mũrũ wa Daudi ũrĩa warĩ mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ cia gũtũma mũndũ amenye ũũgĩ ũrĩa wa ma na atarĩke, na ahote gũkũũranaga ndeto iria ciumaine na mbuguĩro, na atarĩke ũhoro-inĩ wa wĩgerekeri wa maũndũ, akĩgĩe na mĩthiĩre ya ũthingu na ya kĩhooto o ĩrĩa mĩrũngĩrĩru, na cia gũtũma arĩa matarĩ ogĩ magĩe na wara mwega, na mũndũ mwanake-rĩ agĩe na ũmenyi na ũgerereri. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ onake-rĩ acigua-rĩ ongerereke wĩruti, ũrĩa mũtaũku-rĩ akĩrikĩre kũgĩa na wĩtarani ũrĩa mũgima. Ningĩ nĩ cia gũtũma mũndũ ahotage kũigua thimo ona ngerekano, ataũkagĩrwo nĩ mohoro ma andũ arĩa ogĩ ona mĩiguĩre yao ĩrĩa miupĩke. Gwĩtigĩra Jehova-rĩ nĩkuo kĩambĩrĩria gĩa kũgĩa na ũmenyi, ora matũ-rĩ ũũgĩ na ũtaaro-rĩ nĩ kũrirũka marirũkaga. Mũrũ wakwa, igua ũtaaro wa thoguo, na ũmenye gũtigana na kĩrĩra kĩa nyũkwa. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa mbere. Ngai arathime ithomo ritũ rĩa mbere. Kiugo kĩa Mwathani. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ. Nĩngwenda ma kũmumbũra atĩ nĩ ũndũ wothe. Ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Tũgũthoma ithomo ritũ rĩa kerĩ na tũkũrĩona kuma Aefeso 6 kuma mũhari wa mbere nginya wa kana. Aefeso mũrango wa 6 kuma mũhari wa mbere nginya wa 4. That is Ephesians chapter number 6 from verse 1 to 4. Inyuĩ ciana-rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire. Tĩa thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro, nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Na inyuĩ maithe-rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre ona mũtaarĩre ũrĩa wa Mwathani. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi. Nĩngakenaga igũrũ na kũina magĩrĩre. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro. Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku. Ũhumbe gĩkeno gĩaku o ta gũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke. Meciria ma ngoro yakwa nĩmagũcũthĩrĩirie. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro. Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Mwathani nĩũkũrĩte o hamwe na indo ciakwa. Tawa ũcio ũnjakĩrie nĩ wa gũkũgocithia. Nĩguo nyone andũ othe atĩ wĩ mũhonokia. Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro. Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Tũcũthĩrĩirie mũtharaba nĩtũkumbũra wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristũ mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we. Tũhe mũthĩnji ũtũigana, ũtũhere mehia maitũ, tũrĩa twohagĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Thikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Thayũ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Thome na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa mũthenya wa kũriũka. Ngai mwene hinya wothe, we watũheire mũrũguo wa mũmwe atuĩke igongona ritũ rĩa mehia, ona ningĩ nĩgetha atuonie gũthiĩ na mĩthiĩre ya kũrũmĩrĩra, tũhe wega waku nĩgetha atĩ twĩtigagĩre hingo ciothe maũndũ marĩa magĩrĩire make matangĩgereka. Tũmũrũmagĩrĩre mĩthiĩre na mĩthiĩre ya ĩngĩ mĩerũ yake mĩrathime na mĩtheru mũno nĩ ũndũ wa ũcio Jesu Kristo mwathani witũ. Kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete o. Nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, na nĩendaga mũno tuoherwo mehia, ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagia o hingo ciothe. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkua witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũthiũ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga tene na tene, na ningĩ we watũmire tũrutwo nĩ mũtũmwo waku mũtheru kũhoera andũ othe na kũmathaithanĩrĩra, na ningĩ atĩ tũkũgathage nĩ ũndũ wao, tũgũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, wĩigue mahoya maitũ marĩa tũgũkũhoya. We Ngai wa ũnene mũno, na we Ngai wa ũnene mũno, na ningĩ tũgũgũthaitha wĩkĩre hĩndĩ ciothe kanitha ũrĩa wa kũndũ guothe roho wa ma na wa gũikara ũrĩ o ũrũmwe na wa kũiguana, na ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ andũ arĩa othe moimbũraga rĩĩtwa rĩaku rĩamũre metĩkĩrie atĩ ũhoro waku mwamũre nĩ wa ma, na ũmatũũrie marĩ na ũrũmwe, ningĩ mendane makũrũmĩrĩre Ithe witũ wa igũrũ. Heaga wega waku abishofu na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, nĩgetha monagie andũ ũhoro waku wa ma na ũrĩa wĩ muoyo, na ũndũ wa mĩthiĩre yao ona ũrutani wao, na ũtũme maheanage thakaramedi ciaku nyamũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũna. Nĩtũgũgũthaitha ũhonokie na ũgitĩre president witũ nĩwe William Ruto na minista ake na andũ arĩa angĩ othe mahetwo wathani nĩwe, nĩguo macirage cira wagĩrĩire na wa ma, na matekũmenereria maũndũ, nĩgetha andũ arĩa mekaga waganu na maũndũ moru mahũragwo na mĩtugo ya andũ arĩa makũrũmagĩrĩra na ma ituĩro onamo maũndũ marĩa magĩrĩire matuĩrio. Ningĩ he andũ aku othe wega waku wa igũrũ, no makĩria andũ aya monganĩte haha, nĩgetha maigue na metĩkie ũhoro waku mwamũre na ngoro ciĩnyihĩtie na makĩhoyaga wega, ningĩ magũtungatagĩre na ma matukũ mao mothe marĩa megũtũũra muoyo, na njĩra ĩrĩa ya ũthingu na ĩrĩa yagĩrĩire. Ona ningĩ tũgũgũthaitha twĩnyihĩtie atĩ nĩ ũndũ wa ũtugi waku ũhoreri na ũteithie andũ arĩa matangĩkĩte na arĩa mena thĩna, ona arĩa mabataire na arĩa arwaru, ona arĩa maiguĩte ũũru ona ũrĩkũ, makĩhĩtũka muoyo ũyũ ũtũũraga mũno. Ona ningĩ nĩtũkũgatha rĩĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ciothe iria ciumĩte muoyo-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra igwĩtĩkĩtie na igwetereire, na tũgũthaithe ũtũhe ithuĩ wega waku, nĩgetha tũrũmĩrĩre mĩthiĩre yao oro ũguo, nĩguo tũkagaĩrwo ũthamaki waku wa igũrũ hamwe nao. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya Ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa wĩiki mũtũteithia na mũtũthaithanĩrĩri. Amen. Na nĩendaga mũno tuoherwo mehia. Ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndangĩte mũndũ mwĩtĩkĩtie, no wamũteithagia hingo ciothe. Tũnyitanĩre hamwe na ihoya rĩa mũtheru John Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai Ithe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ momanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie.